Kĩgomano kĩrĩa kĩrĩgĩte gũtabanio ũnyitanĩri-inĩ wa thirikari ya Kenya na rũhonge rwa ũrũmwe wa mabũrũri UN, kaunti ya Kiambu nĩ ĩmwe ya kaunti inyanya iria ciamũrĩtwo kuonjorithagia ĩmwe kwa ĩmwe na mabũrũri marĩa marĩ rungu rwa ũrũmwe wa mabũrũri na Amerika. Kuonania kĩrĩa gĩothe kĩrakũra thĩinĩ wa region ĩyo nĩ tũkũhota gũgĩtonyia thĩinĩ wa market ĩyo ya nanja tũgĩtũmĩra mweke ũcio. Mweke ũyũ nĩguo ũtũmĩte onjoria arĩa othe mahũragĩra biacara ciao gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kũria magavana arĩa marĩ kaunti-inĩ ici cia gĩcigo gĩkĩ gũcenjia na gũthondeka mawatho marĩa makũhotithia kaunti ici kuonjorithia hamwe na gũteithĩka kumana na mweke ũyũ mũnene wa wonjoria. Tũngĩenda nginya akorwo nĩ licenses cikorwo ci harmonized nĩgetha maũndũ ũgakoragwo atĩ ti wathiĩ Murang'a ũrerwo maũndũ different, wathiĩ Kiambu ũrerwo maũndũ different, makorwo maũndũ mothe me mahũthũ, nĩ ũkũhota kũruta wĩra mbia kũrĩa ũngĩhota guothe na ũtekũhingĩrĩrio. Rĩu kaunti ĩno ya Kiambu nĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩandĩkithia onjoria nĩguo kũheo marũa ma kwendia indo iria mathondekaga, kũrĩma na gũtuma, ũndũ ũrĩa ũgũkũria hanene na kũguna gĩtarũ gĩkĩ kumana na kĩgĩna kĩrĩa kĩheagwo kaunti iria irendia indo ciayo mabũrũri-inĩ ma na nja. Ningĩ mweke ũyũ wa Kiambu Steel nĩ ũgũtũteithia nĩ ũndũ wa partnerships, nĩ tũkũhota kũgĩa andũ aitũ makĩ export makaheagwo their certification kuma gũkũ Kiambu, gũkĩra ũrĩa tene no mũhaka mathiĩ kwĩ directorate harĩa igũrũ. Koguo nĩ raithi mũno he mũndũ ũrĩa wothe, mwonjoria ũrĩa mũnini, ĩyo nĩ small SMEs, mũndũ wothe wĩ industrialization kũgĩa certification ciothe. Kĩgomano gĩkĩ gĩa thikũ igĩrĩ gĩtanyĩtwo kũrehe hamwe agũri a mabũrũri ma na nja na arĩa marĩgũragĩra onjoria gĩtarũ-inĩ gĩkĩ gĩa gatagatĩ na kũrũmĩrĩra kweherio kwa mĩhĩnga ĩrĩa ĩragiragĩrĩria aya erĩ kwendanĩria indo ĩmwe kwa ĩmwe mahote kwandandũra mĩeke ya kũrutithania biacara na ndũnyũ yararame makĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangui.